Hello, thank you mũno makĩria nĩ gũka thĩinĩ wa YouTube channel yakwa njĩtagwo Maggie. Ngai arokũrathima mũno makĩria nĩ kwa ihinda rĩaku gũka thĩinĩ wa YouTube channel ĩno. Nĩ ũngĩhetũkire ũthiĩ na kũu mbere no ona nĩ wega ũrũgame wĩigue ũrĩa ndĩrauga. Na haha twaragia mũno kiugo kĩa Ngai na tũgathoma Bibilia na ingĩkwĩhoya tũma ndũgathiĩ thikĩrĩria nginya mũico. Igũrũ rĩa maũndũ mothe reke tũhoe nĩgetha Ngai atuĩke wa gũtũtongoria thĩinĩ wa kiugo gĩkĩ gĩake gĩtheru. Tũhoe. Ngai mũmbi wa thĩ na igũrũ, thengiũ Baba na gũtuonekanĩra, na thengiũ Ngai nĩ gũtũhe kanya na kahinda kangĩ Mwathani. Ngumo no gũci Ngai rogũcokerera. Thengiũ nĩ kũndehera mũndũ ũyũ Baba, mũgeni ũyũ wamũrehe Mwathani. Thengiũ mũno makĩria watũma arũgame na athikĩrĩrie. Nĩ kĩrathimo kĩnene Mwathani. Nĩ njũĩ nĩ ekuma na ũndũ ũngĩmũteithia na tũgũthoma tu nĩ ekũgĩa na mwĩhoko wa gũkwĩhoka na gũgweterera mũno makĩria. Ũromũcokeria mahoya kĩndũ kĩrĩa gĩothe ekũhoete Ngai, ũromũcokeria, ũromũtongoria, ũromũririkana na njĩra ya mwanya na ũromũrathima tondũ wĩ mwĩhokeku na ugĩte we nĩwe wombire indo iria ciothe tuonaga thĩ na nĩ ciaku Baba. Tuĩka wa kũmũrathima na kũmũtongoria. Reke YouTube channel ĩno ĩkũre tũgwĩtigĩrĩte na tũthiĩ na mbere na kũmenya wendi waku na kiugo gĩaku. Nĩ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩaku itheru twahoya na twacokia ngatho. Amen, amen and amen. Now, tũrathiĩ na topic ya Nuhu. Tũrathiĩ na mbere na topic ya Nuhu. Na tũgũthiĩ na mbere tũkĩmenyaga Nuhu etĩkĩrĩkire maitho-inĩ ma Jehova nĩkĩ? Nĩ tondũ arĩ mũthingu hĩndĩ ĩyo. Tũgũthoma Genesis 7 verse 1. Nuhu agĩka maũndũ mothe o ta ũrĩa Ngai amwathĩte eke. Ningĩ Jehova akĩĩra Nuhu atĩrĩrĩ, tonya thabina, thiĩ we na nyũmba yaku yothe, tondũ nĩ nyonete ũrĩ mũthingu rũciaro-inĩ rũrũ. Kũrĩrĩra hau. Nuhu arĩ mũthingu rũciaro-inĩ rũrĩkũ? Meaning, maũndũ marĩa mothe mekagwo thĩinĩ wa kũrĩa Nuhu arĩ, Nuhu ndekaga. Na nĩ maũndũ ta maya, korwo nĩ maũndũ ma waganu, Nuhu ndekaga. Nuhu arĩ wa mwanya kũrĩ andũ acio angĩ, nĩkĩo etĩkĩrĩkire maitho-inĩ ma Jehova. No taguo, ona kwanyu mũciĩ kwĩ mũndũ wĩcagũraga. Ũyũ akoragwo ngũrani biũ na andũ arĩa angĩ. Yes, nĩ ũkoraga mũciĩ nĩ arebi kuma wa mbere nginya wa mũico. No ũkora hena mwana ũmwe tu wecagũrire, ũcio ndakoragwo mũrebi, kana ũcio ndekaga vituko, kana ũcio akoragwo mwĩhoreri. Yes, nĩ gũkoragwo na mũndũ wa gwĩcagũra. Koguo Nuhu arĩ mũthingu rũciaro-inĩ rũrũ. Na atonye thĩinĩ wa na ũtonye thĩinĩ na nyamũ mũgwanja cia mĩthemba yothe ĩrĩa ĩtarĩ thahu, o njamba na nga, nayo na igĩrĩ cia mĩthemba yothe ĩrĩa ĩtarĩ thahu, ona njamba na ya nga na yayo. Ona ningĩ ũtonye na nyoni mũgwanja cia mĩthemba yothe, o njamba na ya nga yayo, nĩgetha mĩthemba yacio ĩtũũrio muoyo thĩ yothe. Thikũ mũgwanja kuma rĩu nĩ nguria mbura yure gũkũ thĩ. Thikũ mũgwanja, 7 days kumania na thaa icio. Matukũ-inĩ 40 mũthenya na ũtukũ, na niine ciũmbe ciothe iria irĩ muoyo na iria niĩ ndombire ithire thĩ. Mbura yaurire 40 days, ũtukũ na mũthenya kuraga mbura ĩtegũkĩa. Ĩ hihi nĩ ũronire mbura ĩkiura mũthenya ũmwe tu, ũtukũ gũgĩkĩa? Maũndũ marĩa mbura ĩyo ĩkĩte nĩ maũndũ manene mũno makĩria. No nĩ wona mbura yaurire 40 days. Ũreciria kũndũ kũu kwahianaga atĩa? Ta imagine kũndũ kũu kwahianaga atĩa? Andũ acio thikũ ĩkĩura thikũ ya gatatũ, andũ acio hatakĩrĩ ũndũ mataregete. Nake Nuhu agĩka ũrĩa wothe Mwathani amwathĩte eke. Nuhu nĩ mwathĩki, nĩekire gwaka measurement ciothe, ekire maũndũ marĩa mothe Mwathani amwathĩte eke. Nuhu arĩ na mĩaka 600 rĩrĩa mũiyũro ũcio wa maĩ waiyũrire thĩ. Arĩ na mĩaka 600, 600. Nuhu mĩaka 600.
Nake Nuhu na ariũ wake na mũtumia wake na atumia a ariũ wake magĩtonya thabina morĩre mũiyũro wa maĩ. Nyamũ igĩrĩ iria itarĩ thaahu na iria irĩ thaahu na iria irĩ thaahu cia nyoni ona cia ciũmbe ciothe iria ithiagĩra thĩ. Njamba na ya Ngarĩ igĩũka kũrĩ Nuhu igĩtonya thabina o ta ũrĩa Ngai aathĩte Nuhu. Na thutha wa matukũ 7 mũiyũro wa maĩ ũkĩiyũra thĩ 7 days. Koguo mbura ĩyo yambirie kuura hanini no thikũ ya 7 maĩ makĩihũra. Na rĩrĩ, mũthenya wa 17 mweri wa kerĩ mwaka-inĩ ũrĩa Nuhu akinyirie mĩaka 600-rĩ, mũthenya ũcio nĩguo ithima cia maĩ ciothe cia kũrĩa kũriku ciatuthũkire, nacio ihingo cia mũiyũro wa igũrũ ikĩhingũrĩrwo, nayo mbura ĩkiura thĩ matukũ 40 mũthenya na ũtukũ. Kwĩna point, kwĩna maĩ, kwĩna mbura ya gũkũ thĩ na kwĩna mbura ya matu-inĩ, mbura ĩrĩa yuraga tũkĩonaga but pia huku chini nĩ gwakunũkire. Rĩu ndĩrenda ũhũre mbica atĩrĩrĩ, tũgiagwo tu nĩ mbura ĩrĩa Ngai auragia. Mbura ĩrĩa Ngai auragia nĩ ĩtũgiaga biũ, nĩ ĩtũheaga stress, nĩ ĩkoragwo ĩ nene. Imagine atĩrĩrĩ, nginya gũkũ thĩ maĩ makunũkĩte, nĩkĩ kĩngĩtigara? Tondũ ya igũrũ yuraga ĩkaura, nayo ya gũkũ thĩ yaura yakunũka macemanie, maĩ ma igũrũ na maĩ ma thĩ macemanie. No tũtirĩ tuona andũ ta ũcio ithuĩ twĩ binadamu. Rũciaro rũrĩa twĩ naruo, rũciaro rũrũ tũrĩ, mbura ndĩrĩ yakũnũka na thĩ, no nĩ tũĩ nĩ gũkunũkaga. Nĩ tuonaga maĩ magĩtherũka, ũguo nĩ tũrĩ na idea na gũkũ thĩ nĩ gũkunũkaga maĩ. So imagine maĩ macio makunũkĩte magatũkora. Mbura tu Ngai auragia, mbura ĩgeka maũndũ manene. Ĩngĩkunũka yana atĩ nĩ twĩhokei Ngai na tũtuĩke a gwathĩkĩra Ngai na igũrũ rĩa mothe twĩtigĩre Ngai biũ. Tuthiĩ na mbere. Na rĩrĩ, mũthenya wa 17, nĩ twathoma hau. Mũthenya ũcio-rĩ, ũcio nĩguo Nuhu na ariũ ake Shemu na Hamu na Jafethu hamwe na mũtumia wake na atumia a ariũ ake atatũ matonyire thabina. Nao marĩ na mĩthemba yothe ya nyamũ cia gĩthaka, o nyamũ kũringana na mũthemba wayo, na mahiũ mothe kũringana na mũthemba yamo, na ciũmbe ciothe iria ithiagĩra thĩ kũringana na mĩthemba yacio, na nyoni ciothe kũringana na mĩthemba yayo, na kĩndũ gĩothe kĩrĩ mathagu, ciũmbe ciothe iria irĩ mĩhũmũ ya muoyo igĩũka kũrĩ Nuhu igĩtonya thabina igĩrĩ. Nyamũ iria ciatonyire thĩinĩ ciarĩ njamba na ya nga cia mĩthemba yothe ya indo iria irĩ muoyo, o ta ũrĩa Ngai aathĩte Nuhu, nake Jehova akĩmũhingĩrĩria thĩinĩ. Mũrango wa thabina wahingirwo nĩ Ngai, ti mũndũ. Na hena point ndĩrenda ũnyite. Nyamũ iria ciaingĩrire thabina ciarĩ ici: ya nga na ya njamba, ya nga na ya njamba. Gũtiatonyire nyamũ ithatũ kana gũtiatonyire nyamũ ĩmwe. Koguo Ngai, na nĩkĩo kĩhingo gĩbatiĩ gũkorwo nĩ mũthuri na mũtumia, mũthuri na mũtumia, mũthuri na mũtumia, kĩhingo gĩa atumia gwa atumia, athuri gwa athuri. Hatirĩ handũ niĩ ndĩraigua atĩ gwatonyire nyamũ igĩrĩ na cikandĩkwo wega mũno nĩ ya nga na ya njamba, tondũ ũkorwo point ĩyo yatigĩirwo hau nyamũ igĩrĩ, watu wangesema maybe kwaingĩrire njogo igĩrĩ, maybe kwaingĩrire mĩera ĩrĩ, no kiugo gĩgathiĩ na mbere kauga ya nga na ya njamba nicio ciatonyire. Na mũrango ũcio wahingirwo nĩ Jehova we mwene, si binadamu alifunga hiyo mlango ya safina, nĩ Ngai. Handũ ha matukũ 40 mũiyũro ũcio ũgĩthiĩ na mbere kuongerereka thĩ, na ũrĩa maĩ macio maingĩhaga makĩoya thabina ĩyo na igũrũ mũno na ĩkĩrera igũrũ rĩa maĩ macio makĩambĩrĩria na makĩongerereka mũno gũkũ thĩ, nayo thabina ĩkĩrera maĩ igũrũ. Maĩ macio makĩambatĩra mũno igũrũ wa thĩ, nacio irĩma ciothe iria ndaya na igũrũ gũkũ mũhuro wa matu wothe ikĩhimbĩrwo nĩmo. Maĩ macio mambatire makĩhumbĩra irĩma
makĩria ma futi 20. Kĩndũ gĩothe kĩarĩ muoyo na gĩathiaga gũkũ thĩ gĩgĩkua. Nyoni na mahiũ na nyamũ cia gĩthaka na ciũmbe ciothe iria ciahunjĩte thĩ, ona andũ othe, kĩndũ gĩothe kĩarĩ thĩ nyũmũ na kĩarĩ na mĩhũmũ ya muoyo maniũrũ-inĩ makĩo gĩgĩkua. Kĩndũ gĩothe kĩarĩ muoyo gũkũ thĩ guothe gĩkĩninwo biũ, andũ na nyamũ na ciũmbe iria ithiagĩra thĩ na nyoni cia rĩera-inĩ ikĩninwo ciothe gũkũ thĩ, no Nuhu watigarire hamwe na andũ arĩa maarĩ nake thĩinĩ wa thabina. Maaĩ macio magĩikara mahumbĩrĩte thĩ matukũ 150. Maaĩ macio magĩikara mahumbĩrĩte thĩ matukũ 150. Maaĩ macio mahumbĩrire thĩ matukũ 150 kũhumbĩra. Mbura ĩyo nĩyaurire 40 days and 40 nights. Gwĩciria kiura ũguo gũtirĩ kĩndũ kĩngĩ kĩarĩ muoyo. No maaĩ macio nĩ mahumbĩrire thĩ thikũ 150. Ĩyo nĩ mĩeri ta igana. Ngai arakarĩte mũno. No o ta rũgano rũu rwa Nuhu nĩetĩkĩrĩkire tondũ arĩ mũthingu ihinda rĩu. Ndiũĩ ũngĩhota kuga atĩ define ũthingu. Ndiũĩ ũngĩhota kuga okay. Ũndũ wĩgiĩ ũthingu rĩ, hau icio nĩ measurement cia Ngai. Ngai nĩwe ũngĩkũrora ũguo auge we wĩ mũthingu. Nĩkĩo ndindaga ngĩra andũ atĩrĩ na ngera mũndũ atĩrĩrĩ, we Ngai, maũndũ marĩa ithuĩ tuonaga na maitho twĩ ta andũ timo Ngai onaga. Harĩ we ndiũĩ wĩciragia ũthingu nĩ kĩĩ, no ndũĩhe Ngai ũthingu nĩ kĩĩ. No ngwĩre ũthingu nĩ gũikara, ta rĩu ũngĩkorwo wĩ mũhiku rĩ, nĩ wega mũno gũkorwo wĩ mũndũ wa mũtumia ũmwe kana mũthuri ũmwe. Ũcio nĩ gũikara na ũthingu thĩinĩ wa kĩhiko gĩaku. Yani korwo wĩ mũndũ mwĩhoki Ngai, wĩ mũthingu na mbeca ciake, nĩ ũrutaga tithe, nĩ ũrutaga offering, wĩ mũndũ wa gũteithia andũ, wĩ mwĩhoki Ngai. No ngwĩre ũũ, nĩwona ũthingu, Ngai nowe ũngĩkũrora. Yani no wĩtĩkĩrĩkire maitho-inĩ ma Ngai. Wĩtĩkĩrĩke tu, favor tu ya Ngai tu na Ngai one na nĩma mũndũ ũyũ nĩ mwĩhokeku, mũndũ ũyũ nĩ mũthingu nĩ ũndũ wa maũndũ ABCD. No ngwĩhoe ũrotuĩka gũikara na njĩra ya ũthingu nĩgetha wĩtĩkĩrĩke maitho-inĩ ma Ngai, nĩgetha maũndũ maku mothe Ngai amaingĩrĩre. Wetĩkĩrĩka tu, Ngai oyaga mũtũrĩre waku, kĩndũ gĩothe gĩtarĩtio nawe kana nĩ kwanyu nĩ gwatherema. Nĩ mawĩra maku nĩ matherema, korwo nĩ ciana ciaku nĩ ciathoma nginya abroad, yani nĩ mateithĩka. In short, nĩ mateithĩka matinora. Koguo ingĩkwĩhoya hau ũrĩ, tuĩka wa kwĩhoka Ngai, ũrwetĩkĩrĩka na favor ya Ngai ĩrogũbuata nginya harĩa hothe ũrĩ. Thengiũ mũno makĩria nĩgoka thĩinĩ wa YouTube channel yakwa. Ndiaga ũndũ ũyũ wa kawaida gũthikĩrĩria message ĩno nginya mũico, ti ũndũ wa kawaida. Nĩ kũndũ kũingĩ ũngĩthire ũthikĩrĩrie, no wona nĩ wega ũke haha. Ngai akũrathime. Bye bye till next time. Bye bye.